Etĩkia a kanitha wa AIPCA kuma mĩena ngũrani ya bũrũri magomanĩte kanitha-inĩ wa AIPCA Ngarariga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩguo kũnyitanĩra kĩambĩrĩria-inĩ gĩa thigũkũ ya iriũkĩro rĩrĩa Akristiano maririkanaga mĩnyamaro, kwambo, gũkua na gũkũngũĩra kũriũka kwa mũthamaki Jesu Kristo. Nigetha to celebrate na Kristo kiumia gĩake kĩa mũico nĩkĩo twĩta Holy Week kĩrĩa akorirwo na arutwo ake mahinda-inĩ macio nigetha amonithie unene wake na purpose ĩrĩa atũmire oke gũkũ mũrũ riũa nigetha akũre kĩrĩndĩ. Tũramũra maguta maĩ na mwaki ũrĩa wothe ũkahutio nĩcio irĩkoragwo cia gũtũma ahotane maũndũ make mothe. Arĩa arwaru makahona, arĩa mena thĩna makanyamarũrwo na maruta macio ũguo. Nĩrĩkĩire kanitha witũ maũndũ manene mũno tondũ nĩratũmire kanitha witũ ũnyitane na tũcokanagĩrĩra kuma bũrũri wothe kanitha citũ tũtongetwo nĩ archbishops na bishops na ahunjia na acirika othe rĩrĩa tũkarathima maguta ma mwaka mũgima. Igongona-inĩ rĩrĩ athikabu anene magĩtongoria kũrathima maguta, mwaki na maĩ marĩa mahũthĩkaga magongona-inĩ mothe ma kanitha ũyũ ihinda rĩa mwaka ũmwe ũroka. The nation is together. The AIPCA nation is together. Not for anything else. Because of the anointing holy oil. Cleansing oil. Healing oil. And everything. We want to thank the Supreme Council for uniting this church to this far. Chair and the chair ladies and the board, the General Secretary and the rest of you. We are happy. Were it not for you, maybe we could not be where we are. Together as a church, hiyo miaka ingine yote imetajwa na Bishop Njoroge, tulikuwa tukifanya tofauti. Grupu moja inafanyia pande hii, nyingine inafanyia pande ule mwingine, na nyingine inafanyia pande ile nyingine. But through the work that has been done by the members of the Central Board, we have gone quite far. Igongona-inĩ rĩrĩ athikabu no manyitanĩire kũhoera thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mĩbango ya kwarĩra mĩario ya ũiguano na thayũ. Na nĩtũrehoka maguta maya nĩmekũnyitithania kanitha witũ na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkagĩa na ngucanio nĩ tondũ nĩtũrĩ na maguta ma kĩrathimo mũno. Tũngĩenda ithuothe twarie thayũ wa kanitha na twarie wagĩrĩru wa kanitha na nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gitũ kĩa AIPCA gĩtũre mĩaka mĩingĩ na nginya gĩgakorwo nĩ njiarwa iria igoka thutha. Nĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa megũkorwo magĩtwarithio na mbere nĩ Akristiano ihinda-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya iriũkĩro thĩinĩ wa thĩ. Magongona ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka nĩ hĩndĩ rĩu manyitithĩtio thing'a kanitha-inĩ itiganĩte kũrĩa etĩkia mararirikana matandiũrwo, gũkua mũtharaba, gũkua na kũriũka gwa Kristo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarariga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.